Kwaga guthii na mbere kwa mwako wa nyumba ino nikuo kugirite utungata wa igoti mwena wa Embu ugacire ugituika wari urike mwaka muhituku no ni undu wa mwene kandarathi ya mwako ucio kwaga kurihwo ukerikana nikio gutumite mwako ucio urugame. Riakirwo na ni tuonio ni riakirwo ri inene no kuma rianjiriria gwakwo na miaka ria yagirwo ni guthira ritire riathira koguo ritire tihane tutaiteithagia. Mwako uyu uri na nyumba 12 cia macira, ithano cia cirithania 5 aikari a Embu gugituika macira maria mangicirithanio ni jaji acio mathamagirio mwena wa Nyeri ugituika guku Embu gutire na gikaro kigaciru gia gucirithania. Nginya hindi turathiaga high court tondu wa mucira wa governor twafocirwo kuthie karumu kangi gatari nginya igoti ni no twagiciragira ni tuge jaji akiri horo no igoti no ni twagire no kuhuthira igoti riria riakirwo to riakirwo riteithie muingi. Tukwenda magoti maya mahinguru na mahote kurikio niguo tuhote guserve mwananchi na njira iria yagirire. Kuratuika mwako wa nyumba ino huthirite muigana wa ciringi milioni 230 no tondu uria uhetwo kandarathi ya gwaka ndari arihwo nikio urugamite. No njuge ni arihwo igoti ni judiciary ni murihe kana national government ni rihe nigetha igoti riu rituike ria guteithia andu. Riu marahoya ruhonge rwa magoti ruthathaure niki kiraria kingi. Tukwenda gutumira ndumiriri kuri chief registrar niwe Ann Amadi hamwe na chief justice ona hamwe na the country at large ehote guteithiriria Embu niguo mahote kurikirio igoti riao niguo ona mwananchi ahote gusavo wega ni magoti. To igoti riri rigumirwo ni thina ta uyu gugituika ona ria runyenjes mwako wario warugamire tene. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.